thĩinĩ wa Ahĩmbĩrania 7, Ahĩmbĩrania 7 na nĩngũthoma na Ngai nĩgũtũrathima. Ahĩmbĩrania 7 mũhari wa 22 ĩrauga atĩrĩrĩ: ũguo noguo Jesũ atuĩkire mũrũgamĩrĩri wa kĩrĩkanĩro kĩega kũrĩ kĩrĩa gĩa tene. Ningĩ andũ acio a mbere nĩ aingĩ matuagwo athĩnjĩri Ngai tondũ nĩ magiragio gũtũũra wĩra-inĩ ũcio nĩ ũndũ wa gũkua. Ĩndĩ we-rĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa atũũraga muoyo nginya tene na tene-rĩ, aikaraga e mũthĩnjĩri Ngai atarĩ hingo agatigĩra mũndũ ũngĩ wĩra ũcio. Ningĩ nĩ ũndũ wa ũguo nĩ ahotaga kũhonokia kũna andũ arĩa makuhagĩrĩria Ngai mathiĩrĩire harĩ we, kuona we atũũraga muoyo hĩndĩ ciothe nĩguo amahoyagĩre. Mwathani arogocwo. Mwathani tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku gĩkĩ twathoma, ndahoya gĩtũtongorie na gĩtũrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩkĩo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Maandĩko ma Ngai matwarĩria na matwĩra ũhoro wa Jesũ, na hena ũndũ ũmwe ndĩbundithĩtie kwambararia rĩĩtwa rĩa Jesũ kũrĩnenehia, tondũ rĩĩtwa rĩu nĩrĩo rĩ muoyo, rĩĩtwa rĩu nĩrĩo rĩna kĩĩrĩgĩrĩro, na maandĩko ma Ngai moigaga atĩ ũrĩa wothe ũgakaĩra rĩĩtwa rĩu nĩ akahonoka. Ona rũciinĩ rwa ũmũthĩ ũrĩa ũngĩkaĩra rĩĩtwa rĩa Jesũ no ahonokio nĩ Mwathani. Rĩĩtwa rĩu rĩa Jesũ nĩ rĩhonanagia, rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩiguanagĩra tha. Ũngĩrĩta na ũngĩrĩtĩkia rĩĩtwa rĩa Jesũ no rĩkũrathime. Maandĩko ma Ngai matwĩra atĩrĩrĩ: ũguo nĩguo Jesũ atuĩkire mũrũgamĩrĩri wa kĩrĩkanĩro kĩega kũrĩ kĩrĩa gĩa tene. Na Biblia yatwĩra ningĩ andũ acio a mbere aingĩ matuagwo athĩnjĩri Ngai tondũ nĩ magiragio gũtũũra wĩra-inĩ ũcio nĩ ũndũ wa gũkua. Karitĩi matukũ ma tene nĩ gwakoragwo na athĩnjĩri Ngai na nĩ mathuragwo, mũndũ akinyia mĩaka igana ũna-rĩ agatiga wĩra ũcio agatigĩra mũndũ ũngĩ nĩgetha athiĩ na mbere. Na nĩ tuonaga kwarĩ na athĩnjĩri aingĩ mũno, ona Zakaria arĩ mũthĩnjĩri Ngai, kwarĩ na athĩnjĩri Ngai mũno matukũ macio aingĩ mũno. Na nĩ mokaga magacenjio, gũgakorwo kwarĩ na mũthĩnjĩri Ngai wĩtagwo na gũgoka ũngĩ. No Bible yatwĩra atĩrĩrĩ atĩ andũ acio kĩrĩa gĩatũmaga mathurwo ũguo nĩ tondũ nĩ magiragĩrĩrio gũtũũra wĩra-inĩ ũcio nĩ tondũ nĩ ũhoro wa gĩkuũ, kana nĩ makuaga, kana nĩ kinyia ũhoro wa gũkũra. Koguo ona tũrikana mũndũ wĩtagwo Eli, onake nĩ akũrire agĩkũra agĩtunguha, arĩ mũndũ mũnene mũno, akĩgwa na agĩkua, akĩgirĩrĩrio gũthiĩ na mbere na wĩra ũcio nĩ ũndũ wa gĩkuũ. Koguo gĩkuũ nĩkĩo gĩokaga gũ stop wĩra wothe ũrĩa athĩnjĩri Ngai aya marutaga. Ona ithuĩ andũ arĩa tũtũũraga muoyo ona ũmũthĩ ũyũ, ona tũrĩ athĩnjĩri Ngai na arĩa angĩ matarĩ athĩnjĩri Ngai nĩ magiragĩrĩrio kũruta wĩra kana gũthiĩ na mbere na mawĩra nĩ ũndũ wa gĩkuũ. Kana okorwo ti ũhoro wa gĩkuũ-rĩ, ũkarigĩrĩrio nĩ tondũ wa mĩaka, tondũ nĩ gĩthire na mũndũ aragĩkũra. Koguo mũndũ wa thĩ nĩ athiaga agĩthiraga, na mũndũ wa thĩ athiĩ agĩthiraga-rĩ nĩ akinyaga handũ gĩkuũ gĩkamũgirĩrĩria gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake, o toguo athĩnjĩri Ngai aya matũũraga. No Bible yatwĩra atĩrĩrĩ atĩ we Jesũ-rĩ, atĩ ĩndĩ we-rĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa atũũraga muoyo nginya tene na tene-rĩ, aikaraga arĩ mũthĩnjĩri Ngai, gũtarĩ hingo agatigĩra mũndũ wĩra ũcio. Ndiũĩ kana wona atĩ we atũũraga arĩ mũthĩnjĩri Ngai nginya tene na tene, na ndarĩ hingo agatigĩra mũndũ ũngĩ wĩra ũcio. Nĩ tondũ wa kĩ? We nĩ atoririe ũhoro wa gĩkuũ na nĩ atũũraga muoyo mbere-inĩ ya Ngai nginya tene na tene, na egũtũũra muoyo nginya tene na tene. Rĩu nĩ wakĩona ũrĩa twĩhokete atĩ ndagatigĩra mũndũ ũngĩ wĩra ũcio, nĩ mũthĩnjĩri Ngai wa tene na tene. Na Bible yugaga atĩrĩrĩ atĩ atũũraga muoyo atũhoyagĩra mbere-inĩ ya Ngai. Angĩkorwo wanenda kũhoerwo, angĩkorwo wanenda mũndũ ũngĩ intercede mũthenya no tukũ nĩ ũndũ waku, we Jesũ nĩ atũũraga muoyo atũhoyagĩra, atũthaithagĩra kwĩ Ngai. Na nĩkĩo tũtũũraga, rĩngĩ andũ nĩ maganaga no nĩ tondũ wa kũhoerwo nĩ Jesũ. Rĩngĩ baba witũ arĩ we Ngai witũ akaiyũrwo nĩ marakara, akaiyũrwo nĩ mang'ũrĩka nĩ tondũ wa ũrĩa twĩkire ũũru, nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ maganire, andũ makagana. No nĩ tondũ wa tha cia Jesũ, reke ngwĩre mũthikĩrĩria wa Kameme, kĩrĩa gĩtũtũũragia nĩ tha cia Jesũ, tondũ nĩ amũhoreragia, nĩ ahoreragia baba witũ arĩ we Ngai witũ, akamwĩra baba njĩtĩkĩria, reke thiĩ thare thahabu icio thaka,
reke thiĩ ndĩmarĩrie, reke ndũme Roho Mũtheru amarĩrie, nĩmekwagĩra, atũraga atũhoyagĩra, atũraga atũthaithanagĩrĩra. Nĩkĩo mũciĩ waku ũrũgamĩte, nĩ tondũ kwĩ mũndũ ũkũhoyagĩra, nĩ harĩ mũndũ ũgũthaithanagĩrĩra, nake nĩwe Jesũ mũrũ wa Ngai. We nĩerutĩire na njĩra ĩyo, na Biblia yatwĩra atĩrĩrĩ, ningĩ nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, nĩahotaga kũhonokia kũna. He is able to save. Nĩahotaga kũhonokia. Mwathani arokumio. Atĩ nĩahotaga kũhonokia. Na nĩngwenda tũrũgame kiugo-inĩ gĩkĩ, gĩkĩ gĩatwĩra atĩ nĩahotaga kũhonokia. He rwĩmbo twainaga hĩndĩ ĩmwe tene, twaugaga atĩ anaweza Bwana. No rĩrĩ, nĩngwenda ũthome rĩu kiugo gĩkĩ ũrĩa kĩrauga atĩ we nĩahotaga kũhonokia, nĩahotaga. Na rũciinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrenda gũkwĩra Mwathani kana Ngai ũrĩa tũiguagĩra tha, kana Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa ũhotaga kũhonokia. Bible yatwĩra ahotaga kũhonokia kũna arĩa makuhagĩrĩria Ngai mahĩtũkĩire harĩ we. Arĩa mangĩkuhĩrĩria Ngai mahĩtũkĩire harĩ we. Tondũ angĩkorwo nĩũkwenda kũhonokio na ũhonokio ũyũ divine, ũhonokio ũyũ wa magegania, ũhonokio ũyũ wa ũngai, no nginya ũgĩkuhĩrĩrie Ngai ũgerete harĩ we, arĩ we Jesũ mũrũ wa Ngai. Na Bible yatwĩra he is able, niwe no ahote. Na nĩngwenda kwĩra mũthikĩrĩria wa Kameme ka Mũingĩ, our Lord is able. Ngai witũ no ahote, Jesũ no ahote. Bible yugaga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũgwĩtwo Sara rĩ, nĩendaga kuoha nda no ndangĩahotire. Onake Zakaria nĩngũthoma ngaigua mũndũ ũgwĩtwo Elizabeth rĩ, nĩngũthoma ngaigua atĩrĩrĩ, atĩ nĩangĩendire kũgĩa mwana no ndangĩahotire kũnyita nda, ndangĩahotire. No nĩkwenda kuuga mũthikĩrĩria wa Kameme ka Mũingĩ, twĩna ũmwe ũrĩa ũhotaga gũtũhonokia, twĩna ũmwe ũrĩa ũhotaga gũtũkũũra, twĩna ũmwe ũrĩa ũhotaga gũtũiguĩra tha, twĩna ũmwe ũrĩa ũngĩhota kwambararia mũtũrĩre waku, twĩna ũmwe ũrĩa ũngĩhota gũkũhonokia ona wĩ mwĩhia. Tiga kuona ta wĩ mwĩhia mũno, tiga kuona mehia maku ta marĩ maingĩ, twĩna ũmwe ũngĩhota kũhonokia mĩtũrĩre itũ. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Na Bible yatwĩra nĩahotaga kũhonokia arĩa othe mokaga kwĩ Ngai magereire harĩ we. Mũrwaru ũrĩa wĩ thibitarĩ, ngwĩrire atĩrĩrĩ, our Lord is able. Ngai no ahote. Na kiugo gĩkĩ nĩngwenda ũkĩandĩke handũ na ũgĩkururĩre atĩ our Lord is able. Nĩ wĩra ũrathiĩ gũcaria, Ngai no ahote gũkũhe wĩra. Nĩkĩ ũrenda kũgĩa na family, Ngai no ahote gũkũhe family. Nĩ thayũ ũtarĩ thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku, our Lord is able. Nĩegũkũhe thayũ, nĩegũkũhe gĩkeno, nĩegũkũhe muoyo in the name of Jesus. Nĩkĩ ũrenda we wĩ bũrũri wa Amerika, we wĩ wa bũrũri ma nanja, hihi rĩngĩ nĩ maratathi ũtarĩ, hihi maũndũ magagũikarĩra mũno, ũkaga mawĩra, maica makaritũha, rĩngĩ wĩ homeless, rĩngĩ nĩ wagĩte gwa gũikara. Ũmũthĩ ngwenda gũgũtangathĩra that our Lord is able. Ngai no ahote, Ngai no ahote. Na Bible yugaga atĩ maũndũ marĩa andũ matangĩhota, Ngai witũ nĩamahotaga. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ ũremetwo nĩ gwĩka, no Ngai no amahote. Rĩtwa rĩa Jesũ rogocwo. Nĩ maũndũ maingĩ makũgĩteire hinya, no Ngai no ahote. Thĩinĩ wa Psalms 68 verse 1 yugaga atĩrĩrĩ, Ngai nĩakĩarahũke, thũ ciake ciothe cihurunjũke. Rũciinĩ ũmũthĩ tũrahoya atĩrĩrĩ, onawe wĩna thũ, Ngai no ahote kũhurunja thũ ciaku. Bible yugaga atĩ thũ ciaku igoka na njĩra ĩmwe na ikahurunjũka na njĩra mũgwanja. Rũciinĩ ũmũthĩ ndĩrahoya Ngai agũteithie nĩgetha thũ ciaku ciothe ihurunjũke in the name of Jesus. Ndiramenya thũ yaku ũrĩa ĩreĩta, ndiramenya thũ yaku ĩtagwo atĩa na marĩtwa mayo. Tokorwo thũ yaku nĩ mũrimũ, thũ yaku nĩ rũni, thũ yaku nĩ maũndũ marĩa mothe magũtindĩkĩte mũno, but our Lord is able. Mwathani arotũiguĩra tha. Na ũrĩa Bible ĩtwĩrire atĩ Ngai akĩra Ibrahimu, uma kwanyu ũthiĩ kinya bũrũri ũrĩa ngakuonia, na nĩ Ibrahimu nĩngagũtua mũrathimithania. Rũciinĩ ũmũthĩ Ngai no ahote gũgũtua mũrathimithania. Kũrĩa guothe ũgũthiĩ Ngai egũ-provide, Ngai egũkũhe indo ũtuĩke mũrathimithania. Ũrĩa Ngai ĩrĩ Ibrahimu atĩ nĩngatũma rĩtwa rĩaku rĩgĩe igweta, nĩngatũma rĩtwa rĩaku rĩgĩe igweta. Rũciinĩ ũmũthĩ Ngai no ahote gũtũma rĩtwa rĩaku rĩgĩe igweta in the name of Jesus. Na ndahoya kinya nduka ĩyo yaku ĩgĩe igweta, ndahoya ngari ĩyo yaku ũtwarithagia ĩgĩe igweta, ndahoya ona rĩtwa rĩaku kũrĩa ũkoragwo ũgĩe na igweta. Na mũndũ agĩa na igweta, Bible yugaga atĩ rĩtwa rĩega rĩkĩrĩte maguta
Kwa rũciinĩ mũthĩ ndĩrakũhoera ũgĩe na rĩtwa rĩega rĩu rĩkĩrĩte maguta in the name of Jesus. Na Biblia yatwĩra atĩ na nĩngagũtua kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ. Ũgatuĩka mũrathimithania na Ngai agũtue kĩrathimo. Rũciinĩ mũthĩ ndĩrahoya atĩrĩrĩ, utuike kirathimo in the name of Jesus. Ngai no atuaga mundu kirathimo ugatuika gutuika thina. To nginya wakinya kwanyu ndu muge thina ni wakinya. To nginya ndu mona thimu yaku ni wikarite kwina mundu gikuhurira thimu. Kana kwina handu wanahura thimu ndu makauga mundu uri wa gututhumbura riu ni woyu aturatwiragira harambe aturatwiraga nga kwina ki atuthumburaga mundu aturaga andu makona thina. No rucino muthe ugo wokira wokira na Ngai etikira ukire tondu reke ngwire karitei ti aramu igukiririe aca ungithie moshari aramu irire andu acio matingiukira no ni Ngai utukiririe tondu mundu wetagwo muturia ugire atiriri ati gwakinya rucini ri Ngai agaturingaringa Ngai ucio turingaringire rucino umuthi niwe ugutua kirathimo kuria guothe oro uguthie. Na Bible twirire ati na aria magakuruma tiwe okamaruma nie ningamaruma kana ningamaturia na ndiru. Uguo Ngai arenda gutwikira, he is able gukuheritwa inene. He is able gugutua murathimithania. He is able gugutua kirathimo in the name of Jesus. Aiko kwi mwanake wokera ruciro umuthi na aturaga mamu wao ona gatari thina umuthi ndahoya mwanake uyu atuike kirathimo family-ini. Ndahoya mwiritu uyu atuike kirathimo family-ini ona kwa wira-ini tondu tombo ciaku gutinda kinegena. Ruciro umuthi ndahoya Ngai atume utuike kirathimo in the name of Jesus. Haria wendagiria thoko-ini andu matinda mai complain undu waku no umuthi kinya kanua gaku nige kwagira ona miario yaku iria wothe gutinda ukiaria ni kwagira. Ngai ni arenda gugutua kirathimo in the name of Jesus and he is able. Ona le marenda honokio our Lord is able. Ni ekuhota kumahonokia aria othe mageragira kwi Jesu magithie kwi Ngai. Kugo tu ni atirira uria Jesu ugire ati nie ni njira na ni uhoro ria wama na gutiri ukinyaga go ithe witu atagerete hari nie. Aria mekwenda Ngai no nginya magere kwi Jesu Kristo. Aria mekwenda honokio magere kwi Jesu. Aria mekwenda utonga magere kwi Jesu. Aria mekwenda gucenjerio maritwa aria mekwenda miturire yagire ni mathi kwi Mwathani we no cenjagia miturire ya andu na akamatua kirathimo. Na rucino umuthi ni ndatangatha ati muthikiririo uyu ti thina ringi uyu ni kirathimo in Jesus name. Amen and amen. Amen. Wow, that is wonderful. Kiugo kiga muno rucini rwa umuthi tukirero ne Bishop Pipi Ngure na Bishop ne thegi muno ne tondu wa gwitikira gukoragwo kirathimo kuri ithui oro rucini na ria twagubatara na kwina andu ingi muno maraikitie request ciao cia mahoya kuma ria tukire haha. Kwina andu ingi muno matitie mahoya ni undu wa family ciao ni undu wa mawira ni undu wa maundu matiganite. Uguo nigwenda gukunengera kanya kau nigetha hoye na muthikiririe wa kameme kau ka muingi kuria guothe gutinda na maundu maria mothe mangikorwo makimuhe thina meciri-ini make Ngai amuringire kiama. Thengi karitei na no nyende ni tondu wa muthikiririe haria hothe ari na ringi kwi mundu ringi ungienda mahoya kana undu ungi wothe angenda twarĩrie hamwe nake kana no ende mahoya ona thutha uyu tondu ndiramenya kwina andu aingi muno Ngai ariria rucino umuthi na andu acio Ngai ariria no mende gukinya ikinya no mende kwamukira Jesu angi okore guothe mundu no ndimuhoere na no ndimudirect kuria guothe ari thoma kanitha na no kunyarekera kiugo nje ndi kuria gutikira Mwathani ni tukuhoya nawe na aria angi no marenda methibitari-ini marenda ihoya ria uhonio tuga Ngai no ahote aria marenda family ciao icenjie tuga Ngai no ahote kuni gwenda tuhoe na itanahoya ni gwenda gukiana namba yakwa ya thimu ni mundu ngera kunginyira kuma haha thiini wa tora Yesu Kristo. Namba yakwa ya thimu muthikiriria wa kameme kau ka muingi ni 0721 11 6644 ni gucokera ringi 0721 11 6644 ike tuhoe na Ngai turathima. Ndagutia Mwathani ndagucokeria ngatho ni tondu we wiki we wi mwega we wi muthamaki na riria waria gutiri mundu ungi waragia riria warathimana gutiri mundu ukakuruma ona riria wahingura murango gutiri mundu hotaga kuhinga no ria uhingite
gutire mundu hota kuhingura. Ndacokeria ritwa riaku ngatho, ritwa riu inene muno gukira maritwa maria mangi mothe. Ni wega ni gutuhe Jesu muru wa Ngai nigetha atuike muthinjiri Ngai munene nigetha tuhoyagire. Ni twagitega mahoya maitu na twatega magongona maitu kuri we Mwathani, anigetha ruciro umuthi tuiguike niwe ona thauti ino Mwathani ikinye kigongona-ini kia matu-ini. Ni ndagucokeria ngatho, ndagutia ni tondu we wi mwega. Ni ndakihoya ni tondu wa mundu wothe uthikiririe kameme kau ka muingi ngari-ini agithie wira, aria angi me maguru magithie mabataro matiganite, angi me thoko-ini, angi makiendia nduka-ini ciao, angi me thiini wa nyumba ciao makihariria guthie mihango itiganite, angi Mwathani ni atwarithia nduthi, angi atwarithia marori, angi atwarithia matatu. Mwathani ndamahoera kirathimo muthenya wa umuthi kuria guothe meguthie, reke matuike kirathimo, reke aria mekumaigua maigue andu a kirathimo in the name of Jesus. Aria marwarite ndamenera kuri we Mwathani, honia mĩĩrĩ ĩno yao na wamahonia ngumo na ugoci na gĩtĩo nĩ gucokerera. Mwathani ndahoya ona nĩ tondu waya marĩ na mathĩna ma family, Ngai ndahoya uheane thayo uria umarĩte na kuri we. Ndakihoya Mwathani aria marathima wira, aria mararigwo ni kumekurora, ndahoya Ngai wakwa umaiguire tha. Ona ndahoya aria mathima wabici-ini uhoro wa kwendeka, ndamahoera Ngai witu umaturire njira, na waria me mabũrũri ma nanja aria Ngai witu ko gwatuka na ko ni hwaini, ndamahoera Mwathani utuku wa kirathimo, ona aria nao Mwathani marathie mawira, ona ndahoya tha cia thabari ritwa riaku rirogocwo. Kwina angi meguthii na ndege, kwina angi meguthii na meri, na angi mathie na njira itiganite, mathie na migithi. Ndahoya gukorwo ho gwaku Mwathani ro turathima. Ndahoya ndu wa bũrũri wa Kenya, ndahoya ndu wa kameme ka muingi, ndahoya urathime Karitei hamwe na atangathi aria angi Mwathani akameme ka muingi. Ndamahoya kirathimo na utugi waku, ona muthikiriria wothe haria hothe ari, ndamuhoya kirathimo. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen and amen. Thank you so much, Bishop. Na netwakena ni tondu waku gukorwo ugiturathima rucini rwa umuthi. Na thengi muno muthikiriri wa kameme kau ka muingi ni tondu wa guthura na gutegera ceceni ino. Haha niho githima tukanyua githima gia kiugo kia Ngai, ni tondu ng'aragu na nyota ni nyingiva, no aria othe meguikara hakuhi na Mwathani ni kumanyotora na maninire ng'aragu yothe iria mangikorwo makigirira rucini rwa umuthi. Ni mwihoko wakwa ati kiugo kia Ngai ni gia kurathima na gigutiga haria we uma, iri ni gigukwambararia na gigukinyie handu hangi. 5:47 thaa 11 na dakika 47 guku ni gwa kameme kau ka muingi.